We uguthikagirerio ria ngwaragia eni niguo gwikaga niki kiratuma uhingurire andu aria angi ngoro. Process ya mbere ya sausage ni guthima tondu machini yo wona nene rathiuruka ni ikoragwo na kilogram kana kilo iria tungiya hau koguo ni tuthime nyama. Niki kiuru na tata wanyu niki hindi ciothe aragiria mami uguo tareke mamu wanyu ni uraigua ria arariria tata. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukomenyithio giko kia Margaret wa kuthie gate nyina wa Simon Muriuki ni mwana wa tiere David gate na Grace wa Ngui asiranirwo na mutigaire Daniel wa Muriithi wa jiko wa Bwejero Kenyua wa Grufani Gatimo wa Ministry ya Water Jeffrey wa Urumade Primary Murage wa SCED Lemuru Kariuki Ward Administrator Thifa Washira wa Met Marsabit Perina wa Grufani Primary Lea Assistant Chief wa Kiratina na Muthoni wa Karema Nyashira wa Phoebe wa Jira na Shushu wa Huitini na Kurasha Manegu wa Kemosie Kamutithi Village kia jiro kumathakira cia muthenya mwiruka rutoke fugi funeral home Kutus muthenya wa Jumanne mweri 25 mweri wa 10 na igongona ria mathiko ni ACK Good Shepherd kia jiro na thutha mathiko gwake Kamutithi Samson Corner kia jiro Kafare Kirinyaga thiega thayo Margaret wa kuthie gate. Nimukomenyithio giko kia John Kamamia Diang'ui ni mwana wa atigiri Thomas Diang'ui Kamamia na Margaret wa Geshi Diang'ui masiranirwo na Simon Kiama ni muthuru wa Teresa wa Boi Kamamia ni itha wa Maina wa Geshi Muriithi Kiama Jerry Nyakinyua wa Bogo Father M Kamamia na Nyawira Kive ni itha muthoniwe wa Wangari Kariuki wa Irimo Nyaguthie Kife na Wajiro ni atiga tuguka na tucokoro tuingi mwiruka rutwa Mary Immaculate Hospital Moiga muthenya wa Jumatatu mweri 24 mweri wa 10 thaa 2 rucini igongona ria mathiko rirumirire gwake Mbarigo Kenny West Nyeri County kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko nĩ mũthenya wa heane John Kamamia Diang'ui rĩtũrekererwo gocwo amen. Nimukomenyithio giko kia Jane wa Garigatune ni mwore wa tigaire Harrison Kariuki Muriu na Grace Jerry Kariuki asiranirwo na ruso wa jikwa Muteria na tigaire Francis Muriu Titus Muirore Peter Kenyajui na Edonire Joyce wa Boi Sara wa Jiko Jamima wa Ngui na Salome Joki nyina wa Kingston Mwaura Ernest Dongo Irene Jerry na Victor Bogwa na mutigaire Mwadonire Rosemary wa Jiko na mutigaire James Kariuki kuracamanio gwake Thogoto kia Guno hakuhĩ na Orthodox Church kũbanga mathiko mwiruka rutwo Kikuyu Hospital Mortuary muthenya wa kana mweri 27 mweri wa 10 thaa 3 rucini mahoya magakorwo kanithani wa PCA Kimori Church of the Torch Thogoto thutha hurũkio mbĩrĩra-inĩ o kũu hakuhĩ na Alliance Girls thiaga thayo Jane wa Garigatune. Nimukomenyithio giko kia Lucia Joki Moyae kionekanire mweri 17 mweri wa 10 ni mwore wa mutigairo wa Irimo na Njoroge wa Iganjo ni mutumia wa mutigaire James Moyae Paltet na muiriwe wa Agnes Lasoi nyina wa mutigaire Simon Winnie na Josephine Patet
Jane Nkini na mutigaire Dagori, mutigaire Peter na Miriam Saloni, Mirina Jer Laitete na mutigaire Margaret Contile, nyina monyinyi wa mutigaire Simon, John, Josiah Nkini na Margaret, mware wa nyina na mutigaire Gathoni, Wabui, Wajiko, Peter Dhiro, mutigaire Batia na kurashamane musie kwa Laitete, na Ikuru na musie gwake Ororoitikoshi, Kajiado Central. Mwirukaruto wa Memorial Hospital Mortuary na Ikuru muthenya wa gatatu mweri 26 mweri wa 10 thaa 10 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre thaa 5 rũcinĩ gwake musie Ororoitikoshi Sitam. Kwa Mathayo, Lucia Joki Moiae. Nimukomenyithio ikuo cia Esther Wajiko Mathu na George Mathu Karuku. Wajiko ni mwale wa Atiri Mathu Kaba na Phyllis Wajiro. Ni mutumia wa mutigaire Karuku Gothiro. Nyina wa John Gige, Catherine Getao, Stephen Kaba, atigaire Elizabeth Wajiro, Lucy Wajira na George Mathu. Nyashiraga wa Tyrus Getao, Sarah Joki na mutigaire Peter Kariuki. Maseraniro na mutigaire Edward Kaba, Anastasia Wajira Joki, Kongo Mathu, Peter Mariga na Thidio Mathu. George ni moro wa atigaire Karuku Gothiro na Wajiko Mathu. Ni muthuru wa mutigaire Hana Gathoni. Ni ithe wa Frederick Karuku, Peter Jogona, Esther Wajiko, Jesse Bogwa na Mary Joru. Mary ikarutwa PCA Kikuyu Mortuary muthenya wa keri mweri 25 mweri wa 10 thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery thaa 5 rũcinĩ. Thiaga ithayo Esther Wajiko Mathu na George Mathu Karuku. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Maria Nduta Ndung'u no agicuka Gitale Village, Gatodo South. Nĩ mũtumia wa mutigaire John Ndung'u Jao kana Little John. Nĩ nyina wa Peter Jao, Mary Gathoni, Lucy Jerry, Mary Mobi, Jacinta Joki na Elizabeth Wajiro. Asiranĩirwo na Joki Mĩcangi, Mũthoni Kamũra na atigaire Makinya, Mũgũre wa Maitha, Wajiro na Mũngai. Ararĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwirukarutwo KU Mortuary Thika Road muthenya wa keri mweri 25 mweri wa 10 thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo gwake mũciĩ thaa 6 cia mũthenya. Thiaga thayo Maria Nduta Ndung'u. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Nelson Samuel Karoli Mutoro. Nĩ mwana wa Mary wa Irimũ Mutoro na mũtigaire Willy Mutoro Kavoshi. Nĩ mũthuri wa Sarina Ores. Nĩ ithe wa McDonald Otieno, Carlton Willy Mutoro na Kennedy Kavoshi. Asiranĩirwo na Kennedy Kavoshi, Margaret Gĩkonyo wa USA, mũtigaire Jeffrey Ng'ang'a, David Keng'ori wa USA, mũtigaire Stanley Mwangi, Caroline Wajiko na Benson Kamoro na Esther Waithera. Nĩ mũrũ wa ithe na wa Mbũi, Wathoni na angĩ. Nĩ mama, cousin, guka na mũrata wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Gĩtuto kũbanga mathiko. Mwirukarutwo Murang'a County Mortuary muthenya wa Jumatano mweri 26 mweri wa 10 thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo kwa mũciĩ Gĩtuto Village, Murang'a County. Ũkome thayo Nelson Samuel Karoli Mutoro. Nimukomenyithio gĩkuũ gĩa Catherine Wambui Mwangi. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Peter Mido na Susan Muthoni. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Sama wa Mwangi wa Inina. Nĩ nyina wa mũtigaire Kenneth Mido, Stephen Mwangi, Rebecca Nduta, Susan Muthoni na Esther Wangu. Nyacirawe wa Mary Wajiro, Benson Maina, Michael Waigua, Stanley Thiong'o na Cyrus Kuria. Maceranĩirwo na Nancy Wangu, Margaret Mwihaki, Stephen Mutung'o, Gerard Gero, Nelius Jerry, Perpetua Kafura, Josephat Mwangi na Teresia Wadoho. Ni shushu wa Kevin, Alvin, Levis, Celine, Sami, Ryan, Gabi, Aiden na Leslie. Kurashamani wake mũciĩ Gĩtia Village,
na mwĩrĩ wake ũkarutwo Kangima Hospital mortuary mũthenya wa Jumanne mweri 25 mweri wa 10 thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Gĩtie Village, Wangũ, Murang'a County. Ũkome thayũ, Catherine Wambui Mwangi. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Pauline Wanjikũ Ngugi nĩ mwarĩ wa atigaire Mũgwe na Nyambura, nĩ mũtumia wa mũtigaire Anthony Ngugi, nĩ nyina wa Francis Njoroge, Peter Njuguna, Jean Njeri, Michael Mugai, Margaret Wambui, Teresia Washo, Benson Mwangi, Felista Nduta, Mĩrĩ wa Ithira, atigaire Rosemary Wanjirũ, David Mũgwe na James Ndung'u. Aceranĩirwo na atigaire Mũgai, Njeri, Njoroge, Kamau na Waithira. Nyina mũthoni wa Peter Kimani wa Kabati, Paul Kĩnyanjũ wa Naivasha, Mũgai, Mũirũri na Mbũrũ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Ndĩrĩ-inĩ na Kabati gwa Peter Mũkũnga wa Matini nĩo mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kabati Kena mũthenya wa gatatũ mweri 26 mweri wa 10 thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ndĩrĩ-inĩ Village, Gaichanjĩro Kandara Sub-County, Murang'a County. Pauline Wanjikũ Ngugi, ũkome thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice Wanjikũ Thĩga, nĩ mwana wa atigaire Moses wa Ng'ombe na Lilian Wanja, nĩ mũtumia wa mũtigaire James Thĩga Mwagũ. Maceranĩirwo na Joseph Kuria, mũtigaire Mĩrũ wa Irimũ, Ruth Muthoni, James Karanja, Margaret Wangui na mũtigaire Jane Wanjirũ. Nyina wa Julius Mwagũ, Moses Mũirũri, Peter Njore, David Mwangi, Anthony wa Kaba, Timothy Mung'ara na Lecho Wanja. Nyacirawe wa Lucy Mwagũ, Faith Mũirũri, Jane Njore na Cecilia Mung'ara. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ tũingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Diko Village na Ruiru kwa Mũrwe thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe mũthenya wa kerĩ mweri 25 mweri wa 10 thaa 2 rũcinĩ. Igongona nĩ ACK St. Stephen Diko na thutha hurũkio gwake hakuhĩ na Diko Primary School. Koma thayũ, Beatrice Wanjikũ Thĩga. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Dr. Simon Njogu Mũriũki, nĩ wa Mũkĩma Chemist. Kwao nĩ gĩa Kaibei Karatina, mwana wa atigĩrĩ James Mũriũki na Grace wa Ngeci. Nĩ mũthuri wa Jenny Mũmbi Njogu, nĩ ithe wa Grace Njogu, Lea Njenga na James Njogu. Maceranĩirwo na mwendonire Anastasia Nyagũthiĩ, Mercy Mũthoni, Joseph Njogu, John Kinyua, Joseph Karigo, Charles Mũcoki, Ann Nyagũthiĩ, Christopher Kanyeki na Peter wa Mai. Icicarayo wa Reverend Samuel Njenga na nĩguka wa Jeremy, Faith, Ruben, Ron, Caleb, Leon, Prince na Ivana. Andũ maracemania gwake mũciĩ gĩa Kaibei na gĩa Kairũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Karatina Jamii Hospital mortuary mũthenya wa gatatũ mweri 26 mweri wa 10 thaa 1:30 rũcinĩ. Thutha igongona na mathiko nĩ gwake mũciĩ gĩa Kaibei Karatina thaa 4 rũcinĩ. Thiaga thayũ, Dr. Simon Njogu Mũriũki. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Harrison Wachira Gacicio, nĩ mũriũ wa atigaire Senior Chief Patrick Gacicio kana Gĩcio na Lois Wangui. Nyina mũnyinyi nĩ Penina Njeri, nĩ mũthuri wa Jennifer Wanjirũ. Mũthoni wa atigaire Ambrose Kife na Regina Mũthoni. Nĩ ithe wa Chris Wachira, mũtigaire Wangui, Mary Wambũgũ, Janet na Catherine. Aceranĩirwo na Wambũgũ, mũtigaire Wachira, Wanjikũ, Ben, mũtigaire Solomon, Emily, Mary, Nancy, Dao na Wairimu. Ithe mũthoni wa Dr. Esther, John na Stephen. Nĩ gwakorwo na mitha mũciĩ gwa Gacicio Rejoice
Jumatatu mweri 24 mweri wa 10 thaa 10 cia hwaini nĩ gũgacemanio Castle Garden mũthenya wa kerĩ mweri 25 mweri wa 10 thinacara cia hwaini. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Level 6 Hospital Othaya mũthenya wa gatatũ mweri 26 mweri wa 10 thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Community Grounds thaa 4 rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩra gwake Gĩcice Village thaa 8 cia mũthenya. Gĩthiage thayũ, Harrison Wachira Gacicio. Golden Dreams Land and Properties Limited. Buroti shia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000. Marahimaya ne Hamwena title deed. Vimone 0718 004455.